Cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News. Tũraria ndeto cia Martin wa Janet ũrĩa wacoka kwaria. Ririkana ica ikuhĩ nĩ ekĩrire caption akiuga atĩ nĩ egũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya hi na hi ĩrĩa etire breaking news. Na it seems he has finally spoken thutha wa kũingĩra mĩtandao-inĩ yake na kwandĩka atĩ nĩ egũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri icio cia hi na hi. Kamũira twarĩtie marĩa arekereirie, reke ngũcokie thutha hanini, just a few weeks ago, ndũmĩrĩri ya Martin wa Janet rĩrĩa amĩandĩkaga, nĩ yokire hamwe na ndũmĩrĩri ĩngĩ yandĩkirwo nĩ ũrĩa warĩ mũtumia wake wa hau kabere wĩtagwo Ruth wa Mamu, ũrĩa waugĩte atĩ nĩ akonete ngoro na no akorwo agĩcoka dating scene kana akorwo akĩingĩra kĩhiko-inĩ rĩngĩ. Martin wa Janet nĩ akoretwo agĩikĩrio mĩario mũno nĩ fans, na fans aingĩ magakorwo makĩmũcogotha, gĩtũmi nĩ tondũ wa kĩhiko gĩake kĩa hau kabere na Ruth wa Mamu, na rĩngĩ makĩria ndũmĩrĩri iria Ruth wa Mamu akorirwo akĩrekereria interview-inĩ iria ekire, ndũmĩrĩri cirahusikana na kĩhiko gĩake na Martin wa Janet. Ruth wa Mamu hamwe na Martin wa Janet Na mũtumia ũrĩa Martin wa Janet erĩga kũhikia wĩtagwo Biti wa Maitha, othe nĩ aini. So nĩ andũ mena, o mũndũ ena arũmĩrĩri ake. Koguo rĩrĩa arũmĩrĩri a mwena ũyũ maigua matinakenio nĩ ũrĩa, nĩ maingĩraga comment section na makanjia kũmũrũrũnganĩra mũno na mĩario mĩingĩ mũno. Nĩ comment cigana ũna twakorwo tũgĩ sample harĩa ma fans marera Martin wa Janet atĩ nĩ acenjetie mũno na makauga gũcenjia kũrĩa acenjirie nakuo acenjirie na rate ya igũrũ mũno. Na kũringana na comment iria fans mararekereria page-inĩ ya Martin wa Janet, nĩ kũronekana most matirĩ maiganĩra na ndeto cia Martin wa Janet gũtigana na Ruth wa Mamu na agathiĩ na mbere gũkorwo akĩanjia mũtũrĩre na mũtumia ũngĩ ũrĩa nĩ Biti wa Maitha. Ndũmĩrĩri ya hi na hi ya Martin wa Janet andĩka auga, andũ nĩ macenjagia no Ngai ndacenjagia. Acokera andũ good night all of you. Tũtiũĩ gĩtũmi kĩa Martin wa Janet kwandĩka ndũmĩrĩri ĩyo, no kĩrĩa tũramenya nĩ atĩ akorwo akiuga andũ nĩ macenjagia no Ngai ndacenjagia. After gwĩkĩra caption ĩyo fans nĩ maitũrũra mĩario comment section-inĩ, kũrĩ na ũretwo Lois Roberts wauga atĩ wacenjirie nginya tũkĩrigwo kĩremba nĩ gĩakĩ. Na comment ĩyo ya Lois Robert, Martin wa Janet ngũrĩgĩire nĩ agũkorwo akĩmũcokeria tondũ nĩ mũndũ wakorwo ũkĩmũcogotha. No Martin wa Janet ndanakorwo agĩcokia, nĩ akorwo agĩcokerio mũno. And on the side kũrĩ na arĩa maratetera Martin wa Janet sana sana. One fan arauga andũ nĩ matige gũkorwo magĩikĩria Martin wa Janet mĩario, mũno mũno mĩario ĩrahusikana na ndini, tondũ ndũĩ akoragwo akĩaria na Ngai wake kĩ rĩrĩa agũthiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Wainũka Caroline arauga mũrumaga Martin wa Janet no mũtiũĩ atĩ we na Ngai wake nĩ makoragwo na karĩko. Athiĩ na mbere gũkorwo agĩkũconi mũno andũ na mĩario ĩrĩa maraikĩria Martin wa Janet makiuga atĩ mũkorwo mũkĩririkana mwisho wa siku kila mtu ni binadamu na ithuothe tũrĩ ehia na ithuothe nĩ tũhĩtagia. Kũrĩ wetwo Nabii Shadrack ũrĩa ũkugaga kila mtu alikuwa na haki ya kuchagua mwenye anataka na kumchagua mtu itakuwa kwamba yeye ni baba yake ama bwana yake, so uhame kwako uende kwake utakuwa tu na shida. Kĩrĩa akũgeragia kwĩra andũ ũyũ ũretwo Nabii Shadrack nĩ atĩ o mũndũ ona thura gũkorwo akĩrũmĩrĩra Ruth wa Mamu kana ũkorwo ũkĩthura Biti wa Maitha kana ũkorwo ũgĩthura Martin wa Janet ndagũka atuĩke atĩ nĩ wanyu. Koguo nĩ akorwo agĩthaitha andũ matige gũkorwo magĩikia mĩario mĩũru mũno kũrĩ Martin wa Janet na akorwo akĩmera cunga mĩario yaku. No ũkorwo ndũkenetio nĩ mũndũ na marĩa ekĩte no ũcio we ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩkorwo atĩ nĩwe ũratua ũyũ nĩ ahĩtĩtie na ũrĩa ndahĩtĩtie. Nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩtaũkwo atĩ ndeto cia andũ erĩ manehumbĩra mũrĩngĩti ũmwe tũtingĩhota gũtaũkwo nĩcio, nĩcio ndeto iria itũkinyĩire gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News, tuonane in the next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.